Gĩcunjĩ kĩa Mangabana makoretwo na mũcemanio wa mwanya na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kuma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Kiumia, kũrĩa metĩkanĩirie atĩ rũciũ rwa ũtonga wa bũrũri na ũthii wa nambere ũhocetio harĩ kũhanda thirikari cia matũũra, na nĩ gĩtũmi gĩkĩ makindĩrĩte mũrũgamo wao wa kũmũnyita mbaru kĩoneki-inĩ gĩake gĩa gũtonya thingira-inĩ wa iregi, makiuga ngumo ya mbara iria na rũa ciorotithĩtio kũrehe mogarũrũku ma gatiba hete mwĩhoko mũiganu wa kũmũnyita mbaru. Now, since the advent of devolution following the 2013 elections, the fifth has been consistent that devolution must succeed and must be strengthened. And we believe this coming election is about the future of devolution. Can we entrust a man who has opposed devolution consistently to be the one to lead it in the coming 5-10 years? We think we don't want to gamble. Nikio turoiga ati mundu uria tũngĩtũracitĩra ati devolution rũciũ rĩgakorwo ĩkuo na maũndũ marĩa mekuo mathiĩ na mbere ni Raila Odinga. We know before we got a new constitution that we used to go begging at the national government. People of Kenya have found out that they can actually get resources when they need it, where they need it, and that is because it is embedded in the constitution. Na wasokuwa hapa wamekuja kwa baba kwa hakikisho kwamba devolution is here to stay. Tuzi ilikuwa na maadui wengi zaidi. Kuna wale wengi ya watu ambaye hawaamini ugatuzi inaweza kusaidia watu wetu. Wanataka kurudisha huko nyuma. Sisi tuelekea Canaan, wataka kurudisha sisi Misri. Tunasema la. Kĩondo-inĩ kĩa Raila Odinga arutĩire Mangabana kĩĩranĩro gĩa gũkamathukĩra hinya wake harĩ gũtigĩrĩra thirikari cia matũũra nĩ ciongererwo ũrugarĩ wa mbeca cia gũtwarithia na mbere ũkũria wa matũũra nĩguo gũtigĩrĩra gatiba ya mwaka wa 2010 nĩ yarutithio wĩra kũigana makĩria harĩ gũtheremia matũũra. Tangu tulete ugatuzi, hali ya maisha ya watu wetu huko mashinani imeboreshwa. And the aim of the BBI was to improve our governance structure. They say that a good idea can always yield to a better idea. And a better idea yields to the best idea. Mangabana aya merĩire Odinga kuha mũingĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura itĩna-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ nĩguo kũgucĩrĩria mbũtũ nũmu ta ũrĩa kwahotekeka mũthenya wa gĩthurano. Tũgũteithanĩrĩria na kũrĩa mashinani tuonete andũ othe nĩ moya kura na namba 2 nĩ makoimĩra gwĩkia kura. Tũrĩkwaga gwĩkia kura nĩ gũthura mũndũ ũrĩa mũndũ. Tugacoka tũkera andũ arĩa matarĩ Agĩkũyũ na nĩ aingĩ mũno nĩ hakuhĩ 35-40% arĩa makorwo Kĩambu macenjie kura ciao moime kũrĩa mandĩkithirie makorwo me Kĩambu tondũ kura yaku ongorwo wĩ umĩte Siaya ĩna value mũno ya gũteithia Raila Odinga Kĩambu gũkĩra Siaya. Ihinda-inĩ rĩu Odinga nĩ amenereirie ateti arĩa marĩ na kĩhunjio gĩa kũgayũkania Kenya mĩthingi-inĩ ya ũtonga na wagi, akĩũria mũingĩ ũkaheo mweke wa gũgathura president ũrĩa ũrenda. You do not deprive the rich so that you can enrich the poor. You create opportunity for the poor to become rich. This is what we want to do ourselves. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Mangabana aya merĩire ngwatanĩro ĩno kũhotha hinya wao kuha mũingĩ kũnyita mbaru Raila nginyagia ahutie karũrigi ga gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.